Ndito. Yes mama. Kuhiana atia? Kwega fio. Good morning. Mama ndeigua kiuga ati ndekani Mukuru anga ni athire. Na leta ule rasikae. Ndio tugwika. Ati Mukuru na ndie mundu wothe ucanja mukaga anjetaga mama. Yes. Mundu wothe ahuragira sasa mama. Mama ona kigomo sasa mama. Ona Bishop JJ his grace anjetaga sasa mama. Imagine. Ona Shiroana Ivas kubwa sasa mama. Yes. Ungigura mundu uranjeta Mukuru ni mundu wina tumatharau. Imagine. Ta mwana uyu. Ati Mukuru. No ihinda rĩaku nĩ rĩgũka. Tũrĩgwĩtaga maitũ. Asa no na rĩrĩ ĩra determine na relationship yanyu nĩ ĩrĩkũ. No na rĩu niĩ gĩtĩo kĩrĩa ngũhete nĩ kĩa Mukuru. Hence rĩtwa rĩu kũringana na gĩthomo kĩa His Grace Bishop JJ relationship yanyu nĩ stoic. How are you mama? I'm very well. Na ndake na muno ni kumuona rĩngĩ. You're very smart. Thank you so much. Tiga wiki no tarenda kuona kamera-inĩ rĩ. Yes. Negetha andũ a cai matikona cai wiki rĩ. You're very smart. Thank you. Your dress is very smart. Thank you. Don't you worry. Thank you. You got my back. Thank you. You got my back, girl. Yeah. Thank we got you. We got you. We got you, mama. We got your back. We got you, girl. Yes. When it's got hot, you remove the jacket. Can I tell you? I have a story to tell about this jacket. Yes. On 24th Christmas last year. Yes. Nĩndakuire mũndũ ngari-inĩ. Ĩĩ. Ndiagĩcenjetie. Ngĩkora kagoti gaka. Gira Stacy atiriri. Bakĩrĩ batore gũkore. Ndũkuue kanyamũ. Atutiwe mwene. I trust you. Karibu sana mama. Yeah, thank you very much. Nĩ mũraire wega. Wega biũ Ngai nĩatũmenyereire. Nĩ ona ni nĩ ndeire wega.